Nĩngwenda gũcokeria our deputy president ngatho in absentia nĩo twĩ haha na wĩra ũrĩa tũraruta no wa gwĩtana na igũrũ yahũrĩrwo rũhĩ. Nĩtũkwenda gũgweta CS arĩa mokĩte gũkũ. Wa kerĩ arĩ ũcio na mũtimũĩ etagwo a school nĩ mũĩ a school nĩ andũ anini mũno moĩ minister wetu a school wa East African community nĩ arĩa marokire nĩ handshake kana eretwo broad based arokire nayo rĩu mũrauga arokire nayo. Nĩngwenda kuga itũra rĩrĩ nĩ tũcereirwo nĩ CS wa education Bigambo. He was here yesterday. Ndirogo ũguo tondũ ndũire gũkũ koguo magĩũka nĩ makoraga na nĩ niĩ nyumaga gũkũ wa mũico thaa 2 thaa 3. Local leadership itũ nĩngwenda gũcokeria in a very special way tondũ mũndũ ndeyenjaga rĩ ndĩmwĩre gũtirĩ mũndũ ũrutĩte wĩra mũciĩ ũyũ ta our governor Mutahi Kahiga. Thank you mũno nĩ ũndũ wa your time na gũtũhe facilities cia thirikari tũhũthĩre ũrĩa tũkũhota. I am indeed very grateful. In a special way nĩtũkoretwo na Senator Wamatiga, Senator Women Rep Mukami. They have all been with us. Tũtarĩ na mũjumbe wa Teto arĩ America nĩaugire labi ciake ikinyage kaira kinyete makofi kwake. Twina John Kagucia ndenda kũmwĩra leadership ya Nyeri. Twina John Kagucia arĩ handũ atwarire father handũ mitha na nĩtũkwenda kũmũcokeria ngatho. Twina Wainaina Wathaya, he's with us in spirit onakorwo ndanahota gũka. All our MCAs, particularly Madam Charity is here. Nĩngwenda kuga na njĩra mwanya a Christian wa Catholic nĩtũratĩa bishop wanyu mũno tũratindire nake gũkũ ira na ndire ndona entourage ya mĩhĩa mĩingĩ teyo arokete na mĩhĩa 10 mũno ndũ nĩ mũnene jaya bũrũri ũyũ nĩngwenda kũgweta na njĩra mwanya our media mamereketie ũhoro witũ local and international. Arĩa maiguaga Al Jazeera na makaigua BBC ira Pope Francis nĩ araheanire condolences ciake kũrĩ andũ a Kenya na Hillside Academy nĩ ahorĩrwo rũhĩ arĩ rũu kũrĩ aingĩ mũno itangĩhota kũgweta PS ciara marokĩte. There were several, but in particular I want to mention you are here with us. Wachira was here with us a little bit earlier na aingĩ mũno mokĩte othe nĩ mahũrĩrwo rũhĩ arĩa maheanĩte indo ciao na makarehe mahoya mao na magoka gũtũteithia. Ndĩndĩ Nyoro wĩra ũcio wambĩrĩria wa gwaka cukuru nĩgetha ciana ciũke gĩthomo. Niĩ hakwa mwenyewe ona ingĩaga mbeca nyingĩ ngũrũgamĩrĩra wĩra ũcio ta wakwa. I'll give all my time plus what I have. Nakorwo nĩ thimiti 50 kana 100 I'll give my what I have. Na ndakwĩra rũgama mũndũ gwĩtwo Mbugu our CDF chairman urugamirire uri urugamagirira wira witũ wa CDF ukirutwo guku in 21 days. We want a class here besha cikire jigana turogerera nini muno kirathi gikorwo kana dormitory, so ukuje hapa when I'm not here. Thank you so much. Ando itona rere gwenda riu na njira mwanya jete Maitoa County. Now this time you regulate yourself with the governor. Todo you are my seniors, I may not be able to regulate your time. Thank you so much. I could see you sobbing. Thank you so much. Thank you, Muno Mheshimiwa, our moderator, Mutahi, and the clergy, na waheshimiwa, my colleagues, na Dede Nyoro, my chairman, waziri, karibu sana, hapa kunaitwa Nyeri County. Najua watu wengi hawakujui, lakini mimi unajua tulikutana na wewe pale na nikakuweka tick. Asante kwa kukuja Nyeri County. Awalasi, nataka kukushukuru sana. Regional Commissioner witu ni arutite wira muritu muno na ni akoretwo atunyitereire na njira nene muno. We don't take it for granted, we recognize you. Andu akieni mwathani agocwo, Ngai ni mwega. Tukumia Yesu Kristo.
Ngai ni mwega nginya ona ihinda riri ciana citu itutigite. Moderator no atuhunjiria wega muno. Na hindi yo ugutuhunjagiria ni ndacoka na thutha kindu miaka 5 mithiru. Ndaririkana riria ndaruzite my sister na my brother, to ndaruzire my brother gicoka ngiruse my sister. Na mutungatiri na watuhunjirie hari o kiugo kimwe ahunjirie na kuma hindi yo ndiaririre ringi na uria watuhunjiria haha ndaiga ndikurira ringi to uria David oigire ndakurira ringi tondu Ngai uria watuhete ciana icio niwe uratutunyire tondu uguo niguo aronire kwagiriire na ndirenda guthaitha aciari aitu aria ciana citu irathire kumanagia no muthi tutare kirathimo kimwe gwa kimwe. Ndirenda gwitikia na kwihoka ati kana kau gaku ni karathire no Ngai hetwa na tungi akuhete. Reke tumucokerie ngatho ni undu wa twana tungi atuhete na turia tungi Ngai witu agutuhe. Ni njui ni wira mu ni ihinda iritu muno na turia muheshimiwa wa Murathauga ona tungiuga pole na tungiuga atia na nikio raigwa muheshimiwa akiuga ni ndirite muno ni kurigwa ndukari atia gwathire gutiari mundu ngiahingurire ciana ici kai gwathire atia. Nie ni njui aciari mena ihinda iritu muno no Ngai uria watuheire ciana icio nginya ihinda riri twi haha turarira Ngai ucio ari o haha na ithui. Ni mwetikitie uguo aciari tondu Ngai ni atwendete, Ngai ni watumbire na niwe watuheire ciana icio na nowe wacioya. Kiria tugwika no kumuhoera na toguo ndindi nyoroiga counseling ni kwendwo muno ona tukiugaga cukuru ni tukuhingura ciana iria ciarugeire matirisha ikiura ciana iria ingi ikomete mathibitari the environment angikorwo ni ndi maitu wa county governor ni urarikana ni uranjiraga Mukami ni ukuhota ciana icio oguo nani no nyende kuga ciana icio ni tunyitanira tutigire ciana icio ni cigwikwo counseling na thengio muno wa Muratha tondu no wauga ni ugututeithia na counselor still wa guka guteithia ciana icio. Moderator witu ndamuthaitha muthie na mbere na kuhoera bururi witu wa Kenya. Kwina maundu maingi muno marathie uria gutagireire, uhoro wa njuragano, uhoro wa accident na maundu mangi maritu muno. No tondu Ngai ni endete bururi uyu witu kuri hindi gukaga ihinda ria magerio na ni kugerio turagerio nigetha Ngai witu onekana ni tumwitikitie. Nie ni njitikitie Ngai, ni njitikitie Ngai ni akuhoreria ngoro cia ciaria ciaitu no ria mweru haha mutigathikiririe matuhuhu. Ndeto ni nyingi muno mukuigwa na matu manyu ona ndukerire watwarite mwana ucio cukuru iyo niki tondu Ngai ni wekire giatumite mwana ucio waku athie thukuru iyo. Witikie ni Ngai urakuhete mwana ucio na ni Ngai woya mwana ucio. Governor thengio muno na nima o uguo kurerwo no ageririe ora othe ungihota. Ni ndirikanaga ndaumaga be na kundu gugwitwo na guku Bellevue na ndacemanirie na ngari icio cia mwaki igioka gutengera guku kuhoria mwaki no nie ndiamenyaga ni guku iroka. Ndacokire kwirwo baadaye muheshimiwa ni cukuru ino yahira ikuheaga. Thengio muno na ni wega muno uthie na mbere na kunyitirira andu aitu na ithu atongoria Nyeri tuthie na mbere na kunyitanirira tondu ni murona hindi iria kwina kieha twi hamwe. Reke tuthie na mbere na kunyitana uguo nigetha tumenye ni atia tukuhota guteithia bururi uyu witu na guteithia Nyeri county itu. Nie wa mwisho gwenda tuine karwimbo nyinaga maita maria maiki na andu a Kieni West itanaina ndirenda kumucokeria ngatho muthenya uria kwaheire. Ndigwiciria kuri mundu wa Kieni West wari gwake mucii twatindire na inywe guku kuma kiroko nginya hwaini muturie wendo ucio Ngai witu na athie na mbere na kumunyitithania oguo munyitanite. Thengio muno nginya atungate ni undu wa kuhinga makanitha manyu tuke tunyitane tuhoere family icio tondu ni gwikora umuthi tunarira ni undu wacio rucio ni gwaku gwakorwo kuhana oguo tumanyitirira na mahoa na Ngai ari mbere ni njui ni tukurikia wira uyu na muturire witu uthie na mbere. Reke ijuge ndikwenda kwaria muno maundu ma bururi mothe ni mutungatiri ni twaigua uria woiga
ona mwanake ore ukoretwo agitwara video guku akiuga ore wa bururi urathie na mbere ona ino turakuona wi guku gwitu Nyeri na mutungatiri tukwire maundu macio mothe watwira ni tumoe na ni turamanyita no umuthi to ni muthenya wa guka gucakaya na andu aria makwiriirwo tutigucokia mwitikire tu tuthie na mbere na kumurutira wira na ni njui ihinda ringi tugicemania andu ni makamenya kuri na wira thirikari iraruta koguo njuge Ngai witu amurathime na njuge Ngai ari mwena witu gutiri undu Ngai witu ari maguo njuge ni thengiu muno na njuge twi hamwe muno na Ngai ari mbere Ngai witu amurathime ona ndikuina rwimbo ru ndikarire Ngai amurathime. Mheshimiwa Moderator